twanyua ona kwanjia kunyua nie nĩ ndachuire blackout ni uria mundu igua ona ni agire gitarani rita rĩa kuria mbere kunyua ya mbere. So already warning signs ciarĩ ho tondũ niĩ ndokĩrire ndĩciragie ndĩ ikenero tondũ ndirona laika ndonaga laika alafu nĩ ndonaga he mũthuru we warĩ na macarufu ũguo aheaga maĩ ma cukari ngagĩciria nĩ ndauga nĩ Ibrahimu kana Nuhu kana Jakubu ithe matigĩkorwo na materu kumbe nyuire twanyua mũratina na arata akwa niĩ ndathiĩ ũhiki wĩ hau itũũra-inĩ ndagwo haha mbere pa rĩu nĩ tũmaĩ ndĩraheo njũkĩre na waya araika ndĩrona magĩgĩnjamũkĩra igũrũ rĩ kumbe nĩ bridal party nĩ mũhiki na rũgamĩrĩri rĩu niĩ ndiragĩũkĩra ũguo ngeciria woi gĩthayo nĩ wakinya igũrũ woi Ngai kumbe warĩ ũkinya igũrũ nĩo ndacokire ngĩigua no haire kĩhĩ gĩa kĩmarũ njohi aya kumbe mũthuri ona nĩ maĩ arahe ma cukari ti atĩ nĩ kĩrĩa we yarĩ ũkũ that was a young man yes yarĩ 16 17 ona itakĩrĩ nginya kĩbandĩ kana tondũ na kĩbandĩ ndakĩgĩire after form 4 ndathomagira Kĩanyaga high school. Oh yeah, that's a good school. Yeah, so ona performance yakwa ndiokire ũrĩa ndendaga no by 2001 twagĩikaraga mĩaka ĩrĩ before the university na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwaumire tũcohi tũtũ twa kũmumunya tũ black eyes tũ naps twa ikũmi na kĩũra gĩa thate kĩũra gĩa thate nĩ kũrĩ kĩũra kĩũra gĩakwa gĩa thate gĩa Kenya King na kĩngĩ kĩumaga Naivasha kĩa Amarius Learn Why Birds Fly nĩguo gĩetagwo kĩu gĩanyuire nĩ wamboka no ona no eragwo nĩ mwendia wanyua kĩu ũkerwo anza kutoka nĩgetha mũtigathumbũrane wanjie kwĩmĩra hau gũthiĩ kana wĩikarĩire counter ũkũgwa ma ũgwa wanjie rĩu njohi yakwa by the time ndĩrathiĩ mo university rĩ 2002 niĩ ndakoretwo rĩu njohi nĩ ingĩrire mwĩrĩ kũrĩa Moi-rĩ kũrĩa Eldoret rĩ no akĩmenya mwaheo help mbeca nĩ nyingĩ no irathira na wiki igĩrĩ rĩu nĩku ndamenyire Chang'aa na Busa harĩ kakijiji getagwo Mabatini hau kĩrĩa Moi rĩu kundi akĩingĩrire wega tukĩmenyana na mama wetagwo mama Bayo mama Pima niĩ ndamwendete tondũ niĩ andũ magĩthi kĩrathi niĩ ndaikũrũkaga kwa Bayo nĩ ndĩramwethera tũkũ kũu twagũcamũkia kĩrĩa tondũ na mbia nĩ nyotire rĩu nĩ ndarĩtie nginya kũinaina rĩu hau no ndanjirie 2004 rĩu ngĩona rĩu nginya aciari nĩ marehire thĩna brother ciakwa nĩ irehire thĩna tondũ ndainũka holiday no kũnyua nĩ ndahonokire rĩa mbere 2004 kũhonoka kanitha-inĩ karedi niĩ honokete ta maita 50 hĩndĩ ĩyo ndanyuaga niĩ ndarĩ expert wa kũhonoka ona ta rĩu ingĩuma haha ũguo ngore crusade rĩ no kũhonoka kaingĩ ndakorwo ndĩ mũrĩu rĩu ndahonokaga rĩmwe ona ndiamenyaga ta hĩndĩ ĩyo ndaumaga gwa Chang'aa ngĩigua andũ aciu gũkĩinwo niĩ ngĩingĩra ngĩkora nĩ ndirikanaga wega no mũthenya ũngĩ kĩroko mũndũ agĩũka rumu gwitũ anjĩrage atĩ brother Chris tunatafuta brother Chris brother Chris wewe si brother yangu wewe si my brother Steve na mama ndiga ati si uliokoka jana woi andũ magĩtheka rumu ati makĩũria Ngai aronire no we ũngĩhonoka that it was bad nĩ ndagĩteithĩkire ngĩrĩkia university handũ hau nĩ ndahonokire mĩeri 7 gĩcoka ngĩgwa na ngĩrĩkia university ndekaga warimũ wa Gĩthũngũ yes Sheshe ni hakuhe nawe.